Tago hebia. Yes. Aigaga hebia tondu riu hetu maundu mbeca ihingagia. Na ringi ni tutumaga ukaigua wi muhinyiririku utari nacio. Tondũ Nairobi no ndu nginya uri. Na Nairobi no gutihandagwo. Yes. Nairobi no kuria no nginya mundu acokaga ki? Muhuko. Ucokaga muhuko. Na haha ni harabatara by the way. We also need to appeal. Yes. To ladies. Yes. Especially on atumia atuhikitie. Maikare mamenyete atiriri tariu ndarora maundu haha nguroraga haha thimu-ini. Ona nie ndamaka. Tondu ringi na ringi ni ugukimaka. Wambe uririkane atiriri. Hena nyamu ino itagwo SHA. Itagwo SHA. Yes. Iraria 2.k. 2.5. Yes, 2.75. Thitiguo. Ucoke ukendaigua NSSF ri. NSSF. Ni kuongererwo. Ni rongererwo by January. Yes. Mundu eka mathabu ona ungirengwo wega ri. Utegutigithirio ri. Urarengwo 49. 49k. % Utare kindu. Eka ndore nyamu ni ongorora haria kumionete tondu. No, it is worrying. Yes. There is a probability by the way that no urengwo 49%. Kwa nitakuga atiriri. Ugikorwo urathukuma ngiri igana rimwe ri. Possibility ya ukorwo ukirengwo hakuhi ngiri 50 ni thirikari ri. Iguru muno. Yes. Na no ikorwo tari na mbeca iriku. Icio. No ikorwo tari na mbeca icio. Meaning ni turabatara tukiriririo. Tondu maundu maria turahotaga riu ni mararema. Yes. Ni mararema na seriously ni mararema. Na kwoguo ri ni ugukora ati na ndui ndungota guthii gutindo ugitariria mutumia waku hau ukimutariria ati uri urengetwo nginya igakinya 49%. Igakinya 49%. Ati hari ngiri igana iria uraheagwo ri niguo ugikiruta 49% ya ngiri igana ithe ndugitwo na ngiri 51. Urathigwo na ngiri 51. Nicio reinukagia. Tondu marauga January by January ri NSSF ikorwo iri 6%. Tathoma nyamu icio tondu ndirecia we ni uraciona ndi nacio haha. By January NSSF ikorwo iri 6%. Pension ri no ni 4%. Shifu ri ndira kuya riri calculator. Waiga twina 4. Waiga 6% NSSF. 6%. By January. Plus pension 4%. Shifu ri 2.75%. 2.75. Housing ri 1.5%. 1.5. Pay as you earn haha haria turagagirwo ri ni 35%. 35. Yes. Tuike toto 49.25. Ndio tatira batara atumia matukiriririe. Eni ona winuka ugundite kindu. Reke guteithia ngwire. Riu andu aria makoragwo to ni kuri andu makoragwo na tumaica fani here and there. Ndio kana ru amenya uguo. Ku mundu koragwo na gwake na ni mwandike. Ni ari gwake. No ni ari because he's a sane person. Yes. Na mundu wendete thayo. Ndendete thayo. Ni ari kana. No anyita. Yes. Agite matana hikania na muka uyu menake. Ka ex girlfriend meta ex girlfriend kana ita wate. We ndi baby daddy. Tukiuge uguo na ni ateithagia. Yogire mwana tondu mwana akiri wake. Mwana ni wake. Na taru mahingite ri. Ona niguo kiria yukaga iguru. Mona expenses yukaga iguru. Haya acoke riu ena gwake. Na tondu ni mundu rakenda gwikara maica ta mari angiri ni akire kairitu igite hau gekaga atia amonaga kamukenagia. Riu ni ciakinya 49. Whether he likes it or not, he has to drop. Yes. Ono ria baby dad ni agutigirwo riu o githomo tu. Na ndi urikoraga andu ukona mundu anyo civagira kenyito ucoka ambia ku ni kala mundu muikarete uguo handu gukinya tauni umuketu koguo ukona mundu mane aringithia rofu iguru na bunjo itaramenyeka ni ciaki kwariria mundu hanini tu gukimwa ndugithonga thonge hau kwenda
Bururi uyu ni nete wambia kwira andu mathonga thonge niki nduthio kare kuria barabara ya Mombasa road wana gutire kundu gwakitwo tinde ukira andu mathonga thonge niki eheria yes karigagwo muorania na kumura tu amura ndugithongere tu tondu unyitite parking igiriri ndugithongere tu muci muci yes muci uri kinya muci ugetwa imurwaru ndurenda kwaririo urenda o guthie tu ingirite uriri na biashara andu no kuhinga marahinga yes urenda guthio tonyete uriri yes ukaiguaga ciana hi dad hi hi dad hi how was your day good uthiete toro tondu riu igukinya 49 ri yes 0.25 it is dangerous yes it is on danger zone no gra andu ikikora tuka mena depression even as you are speaking people are stressed ona ndone ginya andu aria mandikitwo ni thirikari gukirutwo statistics yes kwina andu dikane kore 30 kandu igana aria mandikitwo ni thirikari nio maronirwo mena thina wa meciria more than yes they are even more than yes it's not a joke go survive riu maisha maya ni maisha ni marituhite ni mararituha na mundu ni aramba gwika mathabu make muno makiria ma ciringi yake riu no anga mundu hiu ungikorwo na ndarafiru na turugaraga kana don't care yes don't care iyo noyo riu koguo nikyo nguaga atiriri especially ona andu aya makiumbitwo riu mwe atirimbate no ubone andu tana nigetha ukithi mahitaji riu tugwika atia ndo uria wina ke ndangihota na no igwa tuku ati agikoheagwo mucara wa 100 ri uri ati uriheagwo 50 ti nginyu 50 ni 50 na magana yogiko wina njohoro ati no ate eri no ate njohoro na nekagirwo kingi-ini ukirire dizoni-ini biu wega proper na Tanzania ndo igana makinyiire mucara wa 100 bururi uyu atiriri what are you talking about what are you talking about na thie mabiacara uria marahinga o muthenya exactly ati uthaici gwathie ukenda nduka handu guti mundu gwitagia nyamu icietagwa ngaki wiragwo urihe rent tu ya mieri 3 rent ona town theini yes urihe rent peke yake town theini tiete ona ile cietagwa nga goodwill gati kana warihe urihe ngaki guthitura kindu ta kiu ni kiariganire deposit ni ukerwo urihe mieri 3 yes ona urakiaria ona nginya nyumba cia guikara murakiaria mutiraria na kiateka kana andu ametagwo ate amarugamagirira manyumba agent muraria na mwene riu yes mwene niwe muraria nake agakwiraga ukamura ndio na mbia cia mweri wa mbere ingira tu abotonye fata nawe ndugacerithagirie mbeca ndukanakirie mweri 5 oguo tu yes arabu rajiri ati radi rodi wake ke uria kwenda riu radi wako ni mutumia ndamwirire ke uria kwenda Letha ruri gugwika atia ni kuru yes ugwika atia no things ahead nyumba igaikara ona iraikara itari mundu na hingo nyumba umenya ringi oko wakite na karoni ni utarairwo ati ni ubatire kuokire haroni wira ndirodi waguo kugira andu avengi nake uria uikarite ku arakwira wiki ukagira andu avengi mbetie yari inyu ndimwetete mieri 3 ongiugaga ria kuria ndari mbetie iri no things are bad tikwega athiriri thikuru kuingi urona especially duka cia kitwa stores nyingi na ma container kuiganirwo kundu go you see there are so vacant many of them ona mathukuru ri maya metagwo ma private ri yes ni mekubatara riu gucoka kiria baranginyo tondu riu ni ukwambia kuona mutiririko andu magicoka public yes going to public school ona ungithikiriria gukura kigwa arata mundu ukaigwa ni ari na thukuru private ni kwendia red ne ona I have a friend urahingire thukuru yes uramahinga kana ukaigwa mundu ni amiendie ihana ogweri tondu ni private school tondu riu ugwika atia maundu ni marituhire albad kuri andu othe na riu no wega tondu nacio iroto ni icenjagia amaina baba riu ni mukiriririo muno ni anyina wa muhia tondu riu ni muriugaga mbu muno iroto-ini mwina kigoci tondu muigirire wa mbia na mumira wacio itiratwarana
kora imuno boigirira wacio acoka okure wakira kirothikiririo kaigua thirikari ni ringagira thimu-ini yaku ikamenya mbeca iria cikagira mpesa-ini ikarema karekera kuu wa mure ne maingire no magiritie matingire wakira kira ringe ate yana igoti rĩngĩ na kũ-introduce Wangari agwĩka maitha nĩ maritũĩte ona kanitha-inĩ tũkirĩrĩrio tigo hingo atĩ mũthomi wa mathirĩ atĩ nĩ agathomaga atĩ nyũmba ya ng'ania atĩ nĩ mwatuĩrwo mbeca cigana ona atĩ mwaka ũyũ atĩ nyũmba ya ng'ania nĩ mũrute magũrũ ngũnia tũkũmwĩrorera okorwo nĩ nyũmba ya mũtungatĩri nĩ akomba kombore tũgacemania kwagĩra na ngari ya mũtungatĩri ĩkamba no hũrere kidogo ningĩ no oerwo tũnyamũ tũtũ tũnini to nginya agũrĩrwo ngari nene to nginya agũrĩrwo ngari nene agũrĩrwo cicia sekendi kana akegũrĩre okorwo nĩ arehota Nikoroma. No, things are getting tougher. Yes. And tougher. Rute imagine tarutuke kanitha-inĩ kwanyu tondu igituagwo na nyumba mutuirwo 150. Ate no gĩtũko by mwaka mũtuko turutĩte 150 either to mwena harambe either nĩ mũraka kana nĩ mũreka atĩa mutuirwo 150. Oda ndire no hoti ucio ni kuringana na uria ka slip katonyetwo ri ukira uge Jesu aigire we ndaigire akiuga nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ itara ona mbwe nĩ irĩ marima mũrũ wa mũndũ ndarabatara handũ ha gũikara kanitha nĩ ngoro ya mũndũ wari ukumera kanitha nĩ ngoro ya mũndũ yo nĩ building we ate watua mbeca cigana ate mwatua mbeca cigana hau kamĩtĩ rĩrĩa development committee ya ikarathi yaugire o mũciĩ ukorwo by gwikinya muthenya uyu wa thoko muthenya uyu wa thoko nene magakorwo mundu o family gakwa hingĩtie 150 nĩ cia gwĩka atia mbeca icio nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ turenda kũgwaka nĩgetha tũngĩtuĩka atĩ tũgatua nĩ gwĩka harambĩ ngĩrĩ tũgĩta ageni angĩrĩ onago nĩ magoka mone harĩ ũndũ twĩkĩte mũrakĩra ageni acio ka mũrakĩra ũ no mũrakĩra ithe wa Kamano amba ũikare thĩ nĩ kĩũria ngũragia no mũrakĩra boikare thĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩũigua tondũ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra mũthenya wa kiumia no rĩu harĩa tũrĩ nĩ mũkoretwo mũkenera nĩ mũkoretwo mũgĩka wega no inyuĩ ti ta mũrathikĩrĩria mũtirĩ na ngiraundi inyuĩ rũgamĩte haha on behalf ya ngiraundi nĩ mũrĩa mũndũ wa gũthikĩria ngiraundi ũrĩa kũrathiĩ rũgamĩte haha on behalf ya ngiraundi tũtiganaine hatutosani atĩ mwaiga atĩ anga thoko angewero thoko ona no yambe eherio tũgeka gwa stabilize kana tũkamũtigĩra kanitha mũgĩake ũkariga kwa andũ morire kanitha nĩkĩ matithiaga kanitha nĩ gũthiĩ gũthomagĩrwo mathirĩ kanitha nyingĩ rĩu ona nĩ itigĩte ũhoro ũcio no wĩna pastor understanding rĩ kana mũtungatĩri understanding they know what is happening and they know rĩu mbeca kuoneka is not a simple thing it's not a simple task atĩ gũtuĩka atĩ nĩ wagomania mbeca ona kũgomania mahitaji ma kĩmũciĩ it is not Ikuko maundu mamwe no nginya maigwo kando especially ikorwo ura bank na mundu mwandikeri na no igwa ni mutonye 49 ri na ndamba gũkũria nĩ andũ igana acio maraheo igana bũrũri ũyũ wa Kenya ndũĩ ũratonyo wĩ wothe handũ harĩa ũngĩkorwo rĩ 49% akwa ikorwo heagwo 30 twamba twaiga hena iroka 6%. Yes. Ino ya NSSF by kuma January. Na ni mbeca ukaheo wakura. Yes. Chate ne mbeca ũraigithia atĩ mũico wa mweri ũngĩthiĩ uge tũrejigĩte gũkinyĩria hau ambe imone ngere nyambe menyo ũrĩa gwĩka. Nĩ igoti rĩraigiria atĩrĩrĩ. Public participation yeko rĩ. Bunge nĩyo ĩno hoti wa kũmenya ũrĩa gwĩka na public participation yo. 4% wega ni yake ni pension. Hiyo ni pension. 2.75 shift 1.5 ni housing. 35 ni pay as you earn. Ona mihethate. Heli hizo ithano. Kogo ni 44.
0.25 gutonyo yes aya gikire hena percentage yake ya bypass allowance ya bypass ya igukuna na kile najo igiri ndugitare ne weekend ni Saturday tu metere Saturday things are bad. Okay, Joseph Jaga.